Gatagati-inĩ ga kiumia kĩhĩtũku MCAs 67 harĩ 69 mbunge-inĩ ya Meru nĩ manyitire mbaru riendekithia rĩa kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Kawira Mwangaza. Na thutha ũcio speaker wa mbunge ĩyo agĩkinyeria miendekithia maya kũrĩ mbunge ya Senate. Na rĩrĩ mbunge ya Senate ĩrĩ rũtha nginya mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Speaker wa mbunge ĩno Amason Kingi nĩ etĩtie gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũthikĩrĩria Ndereti na wakeri kiumia gĩkĩ. Kũhĩtũkĩra notithi ya ngathĩti ya thirikari, Kingi augĩte akinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra ihoya kuma kũrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Aaron Cheriot hamwe na speaker wa mbunge ya Meru Ayub Bundi. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ mbunge ya Senate nĩ ĩgatuithania kana Kawira agekinyie mbere ya mbunge ĩno ĩyothe kana mbere ya kamĩtĩ ya amemba 11 ĩrĩa ĩkamũrwo nĩguo gwĩtetera ũthuthuria wa mahĩtia marĩa akuruhanĩtio namo ũgĩthiaga na mbere. Ukithoma section 33 ya the County Government Act, the deputy governor will be sworn into office. No we kivota kana Senate wekere mwaniko marshal those numbers, the 2/3 majority makora makivote in favor of that motion, then the governor will still continue being the governor of Meru. Sasa wanataka ile wanifinye waniambia wataweka impeachment motion, ndio sasa wakiniambia lipa ile barabara ninalipa ndio nisikuwe impeached. Andika bibi yangu ninaandika ndio nisikuwe impeached. Weka mtoto wangu pale niweke ndio nisikuwe impeached. I welcome that impeachment. Kũngĩkinya mbunge ĩno nĩ yateanĩria riendekithia rĩa kũmũhagũra, mbunge ya Meru ndĩngĩriũkia Ndereti ĩno na mũthingi wa mahĩtia marĩa ĩmũkuruhanĩtie namo mĩeri 3 ĩtathirĩte. Mbunge ya Meru yendekithĩtie kũhagũra Kawira ĩkĩmũkuruhania na mahĩtia ma kwaga wagĩrĩru wa mĩtugo ũtongoria-inĩ wake, kwagarara watho wa kũramata kĩgĩna, kwagarara watho wa kuamũra maminista thirikari-inĩ yake, kwenderera andũ arĩa metainwo nake na kwagira MCAs gĩtĩo gatagatĩ ka mangĩ.